Kameme TV. Muroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati no atindia wega muthenya uyu wa Super Saturday kaingi andu aingi makoragwo mahurukite umuthi nawe ngakihoka ati muthenya waku no wakorwo wi mwega aria ni tariki 5 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020 mwaka uyu tukirie kuinamia nina ni ndoka hamwe na timu yothe ya television wendete ya Kameme TV nigetha tukurehera mohoro Matuuraini maria tukuhaririirie kuma kundu gutiganite no mbere ndaya twambe tuone matemo. Munyinyi wa President William Ruto kuga icunje igere tu theinie wa gatiba nicio arenda icenjio niguo amenyite mbaru igana kwa igana. Muingi mwena wa Naivasha kuria gicigo giki kia ubunge githingatwo na kugayanio maita matatu niguo mahote kwamukira utungata na njira yagiriire. This oil will now consecrate you and set you apart to the office of the bishop. Igongona ria kuneana matamu ma wathani wa kanitha wa sita mgotafanio guku Nairobi. President Uhuru Kenyatta kigathiriria itemi ria kanitha uyu utongoria-ini. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera theinie hwa ikiraka riri ria mohoro Matuuraini hwaini wa umuthi mathaa maria tutaraga gitaro giki kia Africa ya irathiro ni thaa 1 cia hwaini kona yothe ya bururi wa Kenya no aria maratwirorera meja wa ya bururi maratwirorera na mathaa matiganite. Njitagwo kuria wa gicimo mundu wa mbere kuraga muruthi muku na gukama njogu tugukorwo tugiteithania na ciko njuguna ureno mwathiriri na njira ya cieko twambiririe mohoro maitu. Munyinyi wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni athiete na mbere na kuhinyiriria ni kuri na ihinda riganu ria gutabania mendekithia ma ripoti ya BBI mogaruruku ni mbere ya mutaratara uyu twarithitio bunge-ini ikwariririo na gucoka gutwarwo theinie wa muingi nigetha makorwo magikia kura ya mawoni. Mweneni kana mwena-ini wake mutongoria wa ANC nake Musalia Mudavadi ni ateaneirie riendekithia riri ria Ruto riri nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga athemanire na ndereti ino kaimana hingo ya igongona ria mathiko ma mubunge wa Matugu Justus Murunga toria Moro wa Gunya aratutariria. Thikũ ĩmwe thutha wa mutongoria wa ODM Raila Odinga kwamũkĩra makiria ma thairi milioni 5 cia gũkindĩra riboti ya BBI. Uteti wigie riboti ĩno no ũthiĩte na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũkũ atongoria mathiĩte na mbere gũtarĩria mĩrũgamo ya ũngũrani. Igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Matugu Justus Murunga rĩrĩa rĩrutire mweke mwega wa atongoria ya kũhũra ũteti ũyũ. Kuria munini wa mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto athire na mbere kuhinyiriria kuri na bata gũtabaniria mogarũrũku riboti ĩno niguo gũkuruhania mawoni ma Akenya othe mbere ya kũmĩtwara bunge-inĩ. All we are saying, let us change. Badala ya sisi kwenda kuteua kina mama 100 na wacha 47 wachaguliwe na wananchi. Ile ingine tunaweza kwenda kuteua kama vyama. It will take very little for us to agree on that. Ni murugamo mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi areganire naguo akiuga mendekithia maya ma BBI mabatie gukinyanirio na ihenya ta uria kwahoteka niguo kuhotithia bũrũri kũrongoreria maũndũ mangĩ ma bata ta kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. BBI for 2 years
Now we are entering the third year. If we prolong this thing again, we are delaying the process of economic recovery. Mimi nataka tufike tukiingia 2022. Mimi, I should be selling what is my agenda for the people of Kenya when I'm seeking the presidency. Musari akimuthingata Ruto kunyita mbaru riboti ino hatari kumikirira mikana riendekithia riria Ruto areganire naryo kiuga gutire na ihenya kuhitukia mendekithia maya a Kenya othe mataiguithanirie. If you have to ask me, hata mimi nimechoka kuzungumza mambo ya BBI. So let us bust it. Let us bust it. Let us bust it. Tufanye hii kitu. Mambo ikwishe. Tuanze kutembea kama Wakenya. Na tutoe agenda mpya. This is the message I'm putting across. Kwa hiyo bwana Deputy President, wewe ukikaa kwa boil hapo hautakaa vizuri. Let us bust this thing. Na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi ya kwamba tupinge mambo haya, hapana, kwa sababu Kenya hii ni yetu. Nasema kuna vile tunaweza kurekebisha ndio Wakenya wote watembee pamoja, and I have said and I will repeat, it is never too late to do the right thing. Mwena-ini wake mutongoria wa ODM uria nake uma igongona-ini riri ni athemanire na ndereti ino kaimana na handu-ini hau guanirira kiama kia ODM ni gikarugamia muhuraniri wa giturwa gikio na thengia wa Murunga gukorwo arari wa kiama kia ANC undu umwe na mutumia wake gukorwo aniriire itanya ria gukahuranira giturwa giki kia ubunge. Mimi na Musalia hatutakuja hapa kumenyana mierega kwa sababu ya matungu. Hatutaenda kumenyana mierega kwa sababu ya Kabuchai. Tutatembea pamoja. Juzi tulikuwa na by-election kule Kibira. Jubilee waliweka mtu, hata ANC waliweka, hata Ford Kenya waliweka. Kwa sababu wanasema ODM isiweki hapa kwa sababu gani? Si ni demokrasia? Si wananchi ni waamue? Mubunge Justus Murunga hurukire tariki 14 mweri muhituku riria hanyukagio thibitari-ini thutha wa guthinio ni mwiri ari gwake muciĩ mwena ucio wa Matungu. Kiribotera Kameme TV, njitagwo Maura Wagunya. Tukitigana na icio ciegie BBI no teti uria wagitinda ukihoro muthenya wa muthe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua na neti gikundi kimwe kia MCA bunge-ini ya Nyandarua nikihete speaker wa Nyandarua Ndegwa Wahome mukana wa kumuhagura kuma giturwa-ini giake na makauga ati speaker ni atiganeirie wigirereki wake na kuingira uteti-ini wa 2022. MCA ya maugite ati ni macagurire speaker Wahome kumatongoria thiini wa bunge ya kaunti ino no wira uria riu atiganeirie na riu akambiriria uteti wa mwaka wa 2022 matongoretio ni MCA wa kuria mwena wa Shamata uria wekaine ta Ruben Gitau Njamba maugite ati speaker ni afatie gukorwo akirutira wira aikari akaunti ya Nyandarua kana akorwo arenda kuingirira uteti akorwo agitiga wira na ingire uteti-ini. Mono ucio ngi no tukaigua ukirwo ati thirikari itu ndurutite wira na uthiwe tutaimsi tukorwo tukihinyirika tondu the moment wa attack the governor uthiwe tutaimsi ona ngiru matutigaja na rira wauga governor kiwe ndarutite wira ngogona ni tutaimsi wa Kaibaga ndurutite wira tondu uthiwe tukiri pesa ko cia governor na ni gutuheaga na no ngoda kuwataringe maundu meri matatu governor agikite flagship ni mutondire ni regete kugura machineries $750 na ile shakite odi currently shakite kilo 6 kilometers each and every ward na tura target ati toko tuya kilomita 20 ni mgoyo wega ati wiro cio rarutio kahinda kabura toronchire machineries July na in case ugikorwo kihura thirikari uri yo thiini wagire ku resign ugioka horesia siasa koguo ni kuhurara hura siasa kahinda kara gatagirire tondu maundu ma mothe ni maundu mekitwo no agaikorwo ndarakenda kuona kana akihinga maitho tondu makiri hau mundu wothe no wetharona. MCA is a independent unit na sisi tunafanya kazi kulingana na ile kazi tulipewa na raia. Mambo kama tulipewa pesa kutoka kwa serikali ama kutoka kwa assembly, we work within the SRC unit. SRC imepeana ile kiwango MCA anafaa kupewa na hiyo ndio pesa sisi tunapokea. Tukiuma kaunti-ini ya Nyandarua no uteti wa kaunti ya Nyandarua gwiraga kuu nikuo gwitu. Haya
Kanitha wa Sitam gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũrĩ rungu rwa ũtongoria wa mũthikabu mwerũ ũrĩa wamũrirwo mũthenya wa ũmũthĩ, igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta na atongoria angĩ. Mũthikabu Kalisto Odede agũkorwo arĩ mũthikabu wa gatatũ kanitha-inĩ ũyũ, na nĩ thutha wa ũtungata wa mũthikabu David Oginde wa ihinda rĩa mĩaka 10 gũkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjirũ wa Boro arĩ na ndeto ici makĩria. Like that. Nĩ igongona rĩa kũneana matamu ma ũtongoria wa kanitha wa Sitam mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthikabu wa kerĩ David Oginde akĩnegera mũthikabu Kalisto Odede igongona rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri na atongoria angĩ makũnyitĩtwo ũgeni. Kanitha wa Sitam ukoretwo nyitĩte itemi rĩnene harĩ maũndũ matiganĩte marĩa marahutio ũtongoria wa bũrũri, na mũthikabu Oginde akoretwo akĩonekana arĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa magongona matiganĩte ma gĩbũrũri, na kwa mũhiano igongona rĩa kũrugũria riboti ya BBI mwena wa Bomas kũrĩa mũthikabu Oginde anyitire itemi rĩnene. Perhaps it is time that hustlers should pause their hustling for a moment. And the reggae dancers pause their dance for a moment and join together in a serious Jerusalem dance for the sake of the peace and the unity of this nation. Na ũmũthĩ mũthikabu Odede nĩ aitĩrĩirio maguta. With this oil, we now consecrate you and set you apart to the office of the bishop. Ita njĩra ya kũmwamũra ta mũthikabu wa gatatũ wa kanitha ũyũ, na thutha ũcio anengerwo maratathi mothe ma kanitha ũyũ, karamu, kĩrĩkanĩro, na mũthia anengerwo tawa wa kanitha ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President Uhuru wa Kenyatta nĩeranĩire gũkorwo akĩrutithania wĩra na mũthikabu mwerũ na kanitha ũyũ nginyanagia rĩrĩa akahurũka wĩra. Incoming Presiding Bishop Kalisto Odede and your wife, mine is just to say congratulations. We wish you every success as you embark on the challenge that is ahead of you. I wish you every success, and I look forward, just as I was working with David, to work with yourself, to pray with yourself in the 1-2 years of mine remaining before I join him. Mwena-inĩ wake mũthikabu Oginde nĩ atarĩirie wĩgiĩ ngwatanĩro yake na mũtongoria wa bũrũri, akĩmũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ. It has been a pleasure and an honor to not just work with you, but also the moments that we have had praying together. And I look forward that we shall continue with some of those prayer sessions even in your retirement. We have developed a very interesting relationship in which you have honored me and given me space to speak into your lives. You have also allowed me to give a critique to your leadership, sometimes harshly and publicly. And sometimes I think this is the end of our friendship. But you still reach out to me. Mũthikabu Oginde atungatĩte ta mũthikabu wa kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10, kũrĩa mũthikabu Odede agũkorwo arĩ mũthikabu wa gatatũ wa kanitha ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrakwo nĩ Wanjirũ wa Boro. Mwathani agocwo mwĩroreri mutuma kanitha. Ndenda twambe tuikirie horo hanini, no uririkane mohoro matũra-inĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere ihinda rĩtarĩ kũnene. No ũkorwo ũgĩtwetha kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gĩcimo Joseph, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph, na hau mũico ũgekĩra ĩmwe, oro ũndũ ũmwe na gwa 21182. Njĩra wikendi yaku ihana atĩa? Twambe tũthiĩ thoko kana matuka-inĩ tũthũkũme. Maya ni mohoro ma Kameme TV.